mureba karanide ngwenda kumugeithia na ngeithi cia andu a mwathani uria ari we muhonokia wakwa uria umenyereire muthenya wa umuthi na kuma hindi atukirigaine na inyui utiari na inyui kiumia kai gukiriko ega ateani riu ngai agiukia turathime ithuothe na tuhe utauku wa kiugo giake nigetha tuhote guikara uria ekwenda umuthi uria ndagweta tukiambiriria haria nja ni muthenya munene muno tondu niguo roho mutheru aikurukire na kanitha wa Kristo ukiambiriria na wambiriria githi ti kugiciarwo waciarirwo tugakigeithania happy birthday happy birthday ya kanitha wa thi yothe mutarageithania haya mundu ekaga mundu uguo happy birthday happy birthday happy birthday riu mundu angigithia ciariega keki akinjite tutinie ana tiguo ni muthenya ukiri wa goro muno na tuthikiririe kiugo kia mwathani uria ekwenda guturirikania iguru ria muthenya uyu tondu ndwaragio kaingi no waririe umuthi tondu mwaka witu tukiugayanitie na imera nijue mwathani egututeithia nigetha tuteithike iguru ria kwahapenire kana gwekikire hindi iria roho mutheru wokire makiria ya miaka ngiri igiri mithiru reke nituhoe ni wega mwathani ni undu ni watuhe mweke uyu ithue wahotithia guka giikaro giki gietanitio nawe na nigetha utwaririe utute na ithue tugutagire mahoya maitu no ihinda riri ngai reke turorie ngoro citu na iguru kuri we nigetha twamukire kiugo giaku na niĩ ngĩaria ngai tondu ti kũmenya ũndongorie njarie o wega na ũrĩa we mwene ũkwenda ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ amen mũthenya wa ũmũthĩ toguo ndakĩgweta tũgwĩciria ũhoro wa bata mũnene wa roho mũtheru thĩinĩ wa mwĩtĩkia ũhoro ũcio nĩ ũrĩa twathoma thĩinĩ wa injiri Johana mũrango ũcio wa 14 tũkĩambĩrĩria kamwarĩ ga 15 mwathani witũ akĩaria na arutwo ake ihinda rĩarĩ iritũ mũno kũrĩ we ona arutwo ake matiamenyaga ũrĩa gũrathiĩ na mbere tondũ nĩguo egũcoka anyitwo na athiĩ atuĩrwo gũkua na nĩ akuire na nĩ acokire akĩriũka na agĩtigaĩrĩra arutwo ake ũgĩthoma Johana icio 14 nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia kana nĩ mũgũtũmĩrwo mũteithia ũrĩa ũrĩmũteithagia thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu na wĩtĩkio-inĩ wanyu tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na inyuĩ nĩ niĩ ndĩramũteithagia nĩ niĩ ndĩramũtongoragia nĩ niĩ ndĩramũrutaga na ngamũthomithia maũndũ no rĩu tondũ nĩ ngũthiĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai nĩ mũgũtũmĩrwo roho mũtheru ũrĩa umĩte kũrĩ ithe witũ oke ithenya rĩakwa amũrutage amũmenyagĩrĩre na amũtongoragie kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩririkana ũhoro mũnene mũno mũno wa ũrĩa kanitha wa Kristo waikũrũkĩirio roho mũtheru na ũkĩambĩrĩrio o mũthenya oro ũcio roho mũtheru rĩ okarĩ agĩgĩtuĩka inya wa arutwo na korwo nĩ mũthomaga na nĩ njuĩ nĩ mũthomaga Bible andũ aya hĩndĩ ĩrĩa Kristo anyitirwo
tuthoma gatiriri maikarire nyumba mehingiire niguo twiragwo makihingira ni undu wa gwitigira ayahudi tondu magire ungiona maroragire mutongoria witu ona ithuĩ ni megutuiira matui matuhurage makihingira na magiikara na guoya muno muno no muthenya uhĩndĩ ĩrĩa roho mutheru arũrũkirie oka aingĩra thĩinĩ wao na nĩtwathomerwo nĩ mĩrĩ gũkĩgĩa na nĩ nĩmbĩ cia mwaki makĩambĩrĩria kwaria na thiomi o mũndũ akaigua arĩa moimĩte kũnene makaigua mũndũ ũcio rĩ ta rĩu haha mũthũngũ angĩũka akaigua aya mararia gĩthũngũ gĩa gwitũ na niĩ ngaigua aya mũthũngũ araria gĩkũyũ gĩa gwitũ kwahuanaga ũguo roho mũtheru ũcio okarĩ akĩmekĩra hinya akĩmagarũra akĩmatua andũ mena ũrũme mũno akĩmekĩra ũtaũku na akĩmahe wĩtĩkio mũnene thĩinĩ wa Jesu Kristo na makĩguũkĩrwo nĩ ũrĩa matũraga meragwo nĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa arĩ nao andũ marĩ guoya makĩgĩa hinya o hau thĩinĩ wa atũmwo ũngĩthiĩ ũgĩthomaga mĩrango ĩyo ya kĩambĩrĩria-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter aiyũrĩrĩirwo nĩ roho mũtheru ena hinya mũingĩ mũno akĩrũgama mbere ya mũthamaki na kĩama gĩake akĩheana ũira wa Jesu Kristo na hĩndĩ ĩyo rĩ makiuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ kaĩ kũhuanĩte atĩa tondũ ti athomu nĩtũĩ ti athomu aya na nĩtũĩ nĩ andũ matarĩ monagwo marĩ andũ oro ũguo tondũ ona maigwĩtwo na gĩthũngũ timid nĩ mũndũ ũhorerete ũguo ndaramenya mbere na ndaramenya thutha ũguo nĩguo magarũrirwo magĩtuĩka andũ mena hinya na gũkĩriga nĩkĩ gĩkĩkĩte kũrĩ o kwoguo roho mũtheru ena bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na nĩkĩo atũmirwo na gũtirĩ mũkristiano gũtirĩ mwĩtĩkia ũngĩhota gũtoria rũgendo rũrũ tũkoragwo thĩinĩ waruo atarĩ na roho mũtheru na korwo nĩ mũthikĩrĩirie Mwathani ũrĩa amerire thĩ ndiũĩ roho mũtheru kana tigwĩkire no inyuĩ nĩ mũmũĩ ona nĩ mũnjũĩ nĩ mũĩ roho mũtheru na nĩ wega tũikarage tũgĩtaũkagĩrwo atĩ roho mũtheru ndokire kũrĩ andũ othe andũ akwa thĩinĩ wa Ngai tuĩka nĩ mũraigua roho mũtheru ndokire kũrĩ andũ othe okire kũrĩ arĩa marĩ ake na ũguo nĩguo gũtũraga kinya mũthenya wa ũmũthĩ ndũka expect atĩ roho mũtheru nĩ egũikara gwaku ndũka expect atĩ roho mũtheru nĩ egũikara thĩinĩ waku mũngĩkorwo mũtoaine nake kũngĩkorwo Kristo ndakũhonoketie na ndũmwĩtĩkĩtie roho mũtheru ndangĩikara thĩinĩ waku tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ ndangĩikara nyũmba ĩna kĩ kamũtathomaga nyũmba ĩna nduĩra ana tigwo igaga ndangĩikara roho mũtheru ndangĩikara nyũmba ĩrĩkũ ĩyo na ũcio kakĩndaũkĩra wega kũngĩkorwo mũtũrĩre wakwa nĩ wa mehia rĩ mehia ti nduĩra kwoguo roho mũtheru ndarĩ thĩinĩ wakwa rĩu nĩ gũkĩenda twĩcirie na njĩra nguhĩ maũndũ ta mana kana matano ũndũ wa mbere roho mũtheru rĩ nũ roho mũtheru nũ tondũ no kwaria tũraria roho mũtheru roho mũtheru roho mũtheru
roho mutheru no roho mutheru ni kirekanero gituiraga atiriri ni ngai roho mutheru ni ngai ogu niguo kirekanero gituiraga na tutihota gwika undu ona umwe tutari na roho mutheru tukerwo atiriri no kirekanero roho mutheru ni ne ngai theine wa o ngai hakoragwo he haritu muno ne ngai theine wa o ngai the trinity of god utatu mutheru na ni mukuririkana ndiria mutungatiri aroga mahaha akirathima andu oigaga atia naguo wega kamutathikagiriria mutithikagiriria naguo kiendaga muge ndoya guoko guo njugaga atia mere andu matithikagiriria haya the trinity of god the triune of god utatu mutheru utatu mutheru ni ngai ni muriu na roho mutheru leo roho mutheru ni part ya andu acio aigana nawe ni wa gatatu no ni ngai roho ucio mutheru ri ni ikuo ni maiganaine na ngai ni maiganaine na muriu tondu acio atatu ni kindu giki kimwe andu acio a ngai o ngai ucio ri kana that unity that triune o mundu e wira uria arutaga o andu acio atatu ngai e wira uria arutaga muriu e wira uria arutaga roho mutheru e wira uria arutaga wira uria munene muno roho mutheru arutaga kana mawira maria arutaga ni tuguka kugweta ngai ri ithe ngai muriu na ngai roho mutheru othe atatu matiganite oguo matiganite macokaga magakorwo me kindu kimwe mekaga maundu me amwe na gutiri kwagia ngarari gatagatiini kao gutiri kwagia ngarari na gutiri kwagia mbara ungithoma thiini wa atumwo ithano kamweri ga ithatu kinya ka inyari mundu ugwitwo petero mbere yao mari arutwo ni gwokire mundu wetagwo anania kana mutiririkana kuhoro anania anania na safira moka makiigirira mbeca methaini ya arutwo mbere ya arutwo makiuga ici nicio turendirie githaka gitu na nicio twarehe wira-ini wa ngai roho mutheru e thiini wa pita akiaria akiuriana ni atiriri weri niki gitumite uyurwo ni shaitani nogeciria wike undu uyu weka hindi iria githaka kirari ho kirari kiao giaku ona hindi iria urendirie ri mbeca irari ciaku no ni muraturire ni mukuheana mbia icio atiriri ndunaheni andu no wahenia ngai ndunaheni andu no wahenia ngai koguo roho uria uingirire thiini wa petero ari uhoro waguo tondu ucio niguo ananie kate ahenia wahenia ngai so the holy spirit is god number 2
roho mutheru ri tuthomaga thini wa kemwe mura karaini ka 35 roho mutheru agikuruka akiguira muiretu etagwo muiretu nawe kurukirwo ni roho mutheru etagwo te na Kikuyu Mariamu erigwo atia roho mutheru ni agakuringithia ki kigunyi kana murenda ni muthomere Luka lekeni tulie Luka emwe kamwari ka 35 nikio tugula ni weka kiugo kia Ngai ukagithomaga muthenya muthenya wi wiki kamwari ka 35 koigaga atiriri Luka emwe kamwari ka 35 na akimuraika akimucokeria akimwira atiri roho mutheru ni agoka kuri we naguo hinya wa uria wi iguru muno ri ni agakuringithia kigunyi na ni undu wa uhoro ucio karia kagaciarwo gagetagwo gatheru o muru wa Ngai andu haha hena undu muritu muno roho mutheru moigua roho mutheru ni agwetwo ni ekuingira thiini waku ugie ihu uria ugaciarwo agetagwo mutheru muru wa Ngai riu kwaria uhoro wa roho mutheru na kwaria uhoro wa Jesu na ndeto ino ri yoimite kuri u kwi Ngai koguo tatu wa Ngai ningi tukawona hau roho mutheru ni oka thiini wa miri kana Mariamu aruta wira wake no aruta wira uria atumitwo ni Ngai oke arute thiini wake nake mwathani Jesu ni aingira thiini wa Mariamu koguo ni murona urumwe wa andu aigana atatu handu hau hangi ri atumwo imwe kamuhari ka 8 atumwo imwe kamuhari ka 8 koigaga atiriri no ni mureheo inya roho mutheru arikia gukinya iguru rianyu na mutuike aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria ona kinya ituri ciothe cia thi ni muriheo roho mutheru koguo roho mutheru aroka kuruta wira wa Ngai we mwene ukithoma thiini wa kiambiriria imwe twiragwo thi yothe ndiari na form yakuonaga uguo kindu gitari na mibango no roho mutheru wa Ngai atuire iguru ria maai koguo roho mutheru aturite kuo kuma kiambiriria Johana 14 kamwari ka 15 mungienyenda ri ni muritikagia uria ndimwirite na ni nguria ithe witu amutumire muteithia na niwe roho mutheru amuteithagia hingo ciothe koguo roho mutheru ti wa ndagika imwe ti wa mwaka umwe ni wa mahinda mothe kuma hindi iria ukire agutura na ithui egutura na njiarwa ciothe kinya hindi iria Kristo ageka atia agacoka ringi ucio niwe roho mutheru ucio riu nitwaguukirwo roho mutheru no namba tu wira wa roho mutheru kirikaniro kina kundu kuingi tungigwetana ni nguthii ngigwetaga na ihenya
Oboro wa wira wa roho mutheru. Na Johana icio ikumi na ithathatu ri. Roho mutheru ni aritongoragia etikia. He will guide all the believers. Amatongoragia gutaukirwo ni uhoro wa ma. Amatongoragie kumenya uhoro wa ma. Haha ni haritu muno. Na nikio mukuona mundu utari na roho mutheru. Doi uhoro wa ma. Na doi gitumi ki uhoro wa ma. Nikio thiyurite maheni. Thiyurite utunyani. Eyurite waganu. Tondu ngoro-ini cia andu gutiri na uhoro wa ma. Namba igiri. Roho mutheru arikia guka ri. Agatuika muteithia wanyu. In your weaknesses. Ugithoma Roma ithathatu. Kamuhari ka mirongo iri na ithatu. Tuli andu matari hinya thiini wa witikio thiini wa muturire thiini wa maundu mothe tutiri hinya ta uria arutwo aria mahuanaga haria kiambiriria-ini uria matumanirwo ni maundu uguo niguo tukoragwo tuhuana no mundu uria ungiguteithia ti nii ona ti muthuriguo ona ti mutumia waku ti mwana mundu uria ungiguteithia na agwikire hinya mbere thiini wa witikio waku urugamirire maundu ma magwaku urugamirire maundu ma mabururi-ini urugamirire maundu ma makundu guothe ni roho mutheru tugacoka thiini wa atumwo inya kamuhari ga ikumi na ithatu na mirongo itatu na imwe ati roho mutheru arikia guka-ri niwe ugatuika mugutari niwe ugatuika mundari roho mutheru niwe utaranaga na mwathani witu akiuga ni mugatumirwo muteithia uria uri mutaraga the counselor nii ni nii ndiramutaraga ndehera-ri mutigutigwo uguo ta ciana cia ngoriai nigukugia na ungi uguka amutarage roho mutheru ri niwe utuagira andu roho mutheru agatuira andu akamatuira na njira ya riri kungikorwo ni wahenania ri no kwiraga ni wahenania halo no kwiraga mwari wa ithe witu hau ri noweka atia wahenania mwari wa ithe witu mwari wa ithe witu kindu kiu woya ri ti giaku no utaga wira ucio ni roho mutheru mwari wa ithe witu muthiire ucio urathii naguo ri ti mwega ni roho mutheru uguo uikarite ri ti wega ni roho mutheru koguo ri roho mutheru niwe ututuagira ciira he convicts us niwe ututuagira ciira na roho mutheru niwe utuagira andu othe ciira koguo ni twagirirwo ni gwitigira roho mutheru muno na tumwende muno roho mutheru ri niwe utuonagia na agatumbũrĩra utheru wa ngai the righteousness of god ni roho mutheru utwĩraga ni roho mutheru utuonagĩrĩria na agatũtaũrĩra ũrĩa kũhuana koguo roho mutheru ena wĩra mũritũ mũno araruta thĩinĩ wa mũkristiano thĩinĩ wa andũ arĩa mamwendete na arĩa mendete ngai iheo cia roho mutheru nĩ kĩ namba 3 iheo cia roho mutheru rĩ nĩ ũgĩ wisdom mũkristiano ũtarĩ ũgĩ nĩ tũmamenyaga tondũ kanua gake karagia ovyo ovyo ndoinagĩra kanua gake kĩ ngo roho mutheru ri ni uheanaga ugi ni kuri wisdom na ni kuri knowledge knowledge ni kumenya maundu roho mutheru ri ni urikagiria witikio witu the faith ni kiheo kiugo atuheaga the gift
Rahamu dende. Neato heada prophecy keheo. Ya kumbura nila maudu. Kole no mari heo shio. Niona gione rahamu dende maudu maria meguka. Rahamu dende. Neato heada iheo shia kohanania. Kole no meki heo ki ya kohanania. Rahamu dende. Nari wa amire kode idienu wa mwari mwagi dongole. Discernment. Utau kiruo na utua matua mare mekete ate magireje kimi kireo kia roho mutheru na ni ukire ku kirea kristiano ingi matire shughuli o kirea ge oka erwo ya banga o erwa nirere kanua arumane erwo roho wa ucio muru oka thini wake ekumurutithia maundu moru mono no roho mutheru ni wotukanagia atwira ihi au tiega ikaro kit kiega si ko si ti jega na ka so kada tu menye ma od maria mega masiaro sorry maro mude e mano mu kota de muire masiaro maro mude ne mai kana no si Agaratia murango etano kamuhari ka mirongo ire na igire na mirongo ire na itatu masiaro ma roho mutheru nikenda the fruit of the Holy Spirit nikenda demuthomere kamuhari ka ka mirongo ire na igire Niyo dosi yore, sorry. Kaida leka, ule utari. Oh, sorry, dhile hale hatari ho. Agaratia, idano, kamuhari kamiro goire, na igire. Kiko kiaga ige kugatire ide. No masiaro maro ho, nemo maya. Number one, wedani. Number two, gekeno. Number three, idhayo. Number four, gukirereria. Gukiranereria. Number six, gutugana. The seven, gwekana wega. Na kuihokeka. Kuhorera. Na kuirigereria. Merireria. Mamwiri. Maundu macio, nemo macia roma. Maroho mutheru. Kuko no uwa nekwa tawa roho mutheru. Otare na roho mutheru dhule na wendo. Otare na roho mutheru dhule na gikeno. Otare na roho mutheru dhule na dhayu. Otare na roho mutheru dhule hota kukireria. Otare na roho mutheru dhule na adha. Otare na roho mutheru dhule na wega, goodness. Otare na roho mutheru faithfulness, kwe okeka utile dhine waku. Otare na roho mutheru gentleness, leo gentleness na Ameriko. Meri. Kuhorera. Otari na roho mutheru, dhuri na self-control. Self-control ni kwenyitia. Nani mukiwe, tuwe na duengi matari na self-control. Ona anene. Ate kanuwa ake, kahoyo kaga, okidea geka ate. Gioka. Self-control. Newa ingira situation in dito. Roho mutheru agakwira haha ni hagukira ti hakwaria. Agakwira haha ni hagwika ti hakwaria. Sorry. Haha ti hakwaria ni hagwika. Haha ni hagwika ti hakwaria. Haha okwedwo. Haho kwedwo, haho, roho mutheru, agatu hekeheo kiu, kia self-control. Na nikio, ona nisi yungwe dira ikarika. Na roho mutheru dekweda kutulio, tuturagia roho mutheru naki. Nio kilethe ine wito, noto katu ikata imaramari, siya maudu.
kimaramari gia kwaria kimaramari gia gweka kimaramari gia gweciria kimaramari kia mauro omutheru akaigua ruo niokire ni undu wakwa na nitamureka ni arenda guturania na nie na nitamureka ari angi makarumara omutheru na twiretwo mehia mothe ni makarikanirwo kana timo mothe ni igire no rihia rimwe ria kuruma roho mutheru ndukarekerwo riu ni rigagwikia mwaki-ini riu ri rekeni tukimenye ati tutari na roho mutheru tutire na muteithia na mututeithia tutire na mututari tutire na mundu wa guturuirira turi atumahua na ciana cia ngoriai mutari niwe roho mutheru na tugutura nake matuku mothe na niwe mututeithia gutura tuteithagia matuku mothe niwe mutumenyereri niwe mututari na maundu macio mothe ni marikikaga thiini witu twamwitikira aturanie hamwe na ithui okorwo turi na roho mutheru ri utaragwo nuu warega roho mutheru ri uritaragwo nuu urihoeragio nuu uritongoragio nuu urikiragwo hinya nuu encouragement nuu urikwiraga convict nuu urikwiraga haha ti hega haha ni wagwa kigeranio rekeni twitikire roho mutheru nigetha tuteithie thiini wa muthiire na tuciarage maciaro maria magiriire tondu kindu kiria gikarorwo end of the time thiini wa muturire waku ni maciaro maria waciarire hindi iria wari guku thi na mwiri ucio ngai akuhete ni wira uriku warutiire ngai naguo no roho mutheru ungiguteithia ikiro-ini ciothe cia muturire waku wa guku thi uhoro wa kwinyihia uhoro wa gukiranĩrĩria uhoro wa kwendana uhoro wa guteithania maundu macio mothe ri ni roho mutheru uritũteithagia na tutari nake turi na ũgwati mũnene mũno happy birthday praise the lord amen in the name of god the father son and the holy spirit amen.